Bwana asifiwe. Bwana yagocwo. Toyatiriri maundu mothe nimahanikaga kia wega kuri andu amehokete Ngai. Na kuo Ngai ndakandenda kunengera referee Ben na nigetha tutwarithie wake na mbere kumurathima. Ini mwega na hindi ciothe ona kuhana uguo Ngai mwega nitukire guku umuthi na nigetha tumagarie wa brother Gabriel Njuguna wa Kabui na ni mwirutanirie muno ni tondu wa guka na andu makauma Nairobi makauma kuraihu na makauma gukuhi na nigetha tuke turuta igongona ndona kutuna bishops tuna tungatiri me guku na andu aitura a wendi mwega ndiramenya no usabitwo na kosi yote yo already mionete because personally I don't have it na ndina maundu mangi ngiuga tondu ndionete court order na uri usabitwo na no amirehe ucio waiga na ni tondu wa gitumi kiu court ikiriho nguri na gitio kinene tuhoithio tuthie rima-ini tuthike muroitha witu. Amen. Nituheo mahoya tuthie hari rima-ini maundu macio makitwarie twi rima-ini ukuhe undu ragutukorwo tukureha ucoka tuhoere tutirathie tari kuhitha nitwanyithana ona mwiri undu kuoyo tari kurio kurorara turathie ukara tukigocaga Ngai tuthie twike atia tukamai tuhoe Thank Ngai mutura muno kiotikia maundu mothe niturakena ni undu waku Mwathani gukorwo ugiturehe mundu wari wa Mwathani ni watuona ni watuonete Mwathani wi haha mbere yaku na mbere ya kigongona witanitio nakio Mwathani na riu twaguthaitha tondu wi Ngai uturaga muo Mwathani uke nigetha Mwathani uthamake na wikarire giti Mwathani na twahoya na macio manini tumenyete ni uiguite na ukahingia o wega-ini waku twahoya na twacokia ngatho nitukiheo nyimbo cia guthie rima-ini ahora atungatiri mathie mbere mundu wa mutharaba shukura tuheo nyimbo ai magiri anda muno na muheane njira tafadhali ati mwiri ucokio tiri noguo niguo tureka thiini wa ritwa ria Jesu ndahana ndagucokeria ngatho amen Baba,
Wazirona wagerwo okay ambiriria Rega tutikaneria mutumia wa muthuri uyu oke oya iyo tiri na mundu nginya mutumia ucio no gutuonia turathikana oko maito ndari haha gutire mathiko maito waike tiri oko maito ndari haha Ecco mamma. akija handu hangä rä gå thikari mwä rä å yå njä ra Reke oke. Mukuru. Sema gwikinya. Ona tutagotaka ni njoke reke oke Leke iyo ke mutumia ucio mutumia ucio ngikaruga maige ndathikana Ecco. mutumia ucio ngikaruga maige ndathikana Reke oke. Reke oke. Reke oke. Ekienda gotukaigire twakigire ihua akigire ihua Joy. Joshua kule. kaka goikia reke oke
akishikwa Mtendeka mwete. Siro. Utire mundu wikaraneti nake. Anakojera athie mugima. Monete yake. Tugeterera tondu mwiri ni gukinyitirirwo kuria no finally twagikorwo tukioya no ukiona kurigithia tondu na marahetwo ngotonda na were ona ciuria igoti rĩrĩa rĩrutagira igoti rĩkana rĩa gatũ nĩguo mũndũ agĩthiĩte igoti different hau nĩho thĩna ũrakinyĩra sasa tumemenyithia update wega thĩinĩ wa YouTube na TV Kikuyu Star TV in fact
Mudo adikuria tuone. Wewe. Anini. Na hiyo tuko hata wewe. Yake atereri. Anaenda kimu. Move out the place. Move out the place. Twakiruta wĩra ũcio mwarutana na jeshi na ihenya mũno nĩ mwega nĩ wagĩthiĩ wega tũroria angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mehaha makoniĩ bamĩrĩ ĩno airĩtu arĩa maumaga moke mahande baba wao mahũa nĩ moke oya tuone hau mea guogo Ajiro reke maikare hakuhĩ na wĩra ũyũ maikare hakuhĩ Asa matia make. Maikare Maria. Matia niki na ngai ya muoyo. Ndrei kawaja.
Bishop uri uratungata kama mutumia wa muthuri wa kwiriria akega hoye. Kama tena maragia mundu wa kumeta. Asa nekemeto. Iye kiria gitumite ngoro ndi haha thaa ici. Ni umwe wa atongoria itura riri. To ndiona administration guku. Ndiona athuri a nyumba 10. Mweke wakwa kurugama haha tu ni kuona kwina order. Na kwina ugitiri. Na gutire mundu rathukia mundu ki. Yetiguo. Na ndate andu itura riri kuona maundu mothe murameka wega na gitio. Gutire mundu rathukia mundu uri ungi. No ucio ni wega yetiguo. Koguo mwiritu ucio ni aheo ihua riake. Riu ni abia reo riake akamuti. Asiro. Reo riake. Na githukuma. Githukuma. Diharia. Ni haria au bere bere. Diharia. Siro rana.